Hey. Andu akabati. Muriega. Hey. Ateke muthuri. Ate gari no ikara guku. Ate? Nani tena igaterere. Ate no arauga atia? Yete joro ara miako. Ate be? De joroge. Joroge. Tutagaira miako. Wakaga kifundi kana moko. Fudi. Ha, we fundi. Na ngote boijerereku. Leo aya atia. Yete mumaku. Ate? Yete mumaku. Ni kifundi. Onathe kiroreta guthire eno. Do. Kenya munakienda kumiendia. Ao. Ai. Ithuĩ twĩ kanitha. Ndirarega. Na kanitha reke ngutarerie ngwire. Ũmũrĩa wĩho. Nĩ bado nyitanagira na kanitha. Na nĩ ngocaga Ngai. Iguo. No rĩu niĩ ndĩ mũhinyĩrĩku taki. Ndĩna thĩna ngathira. Kana tweterere Kenya yendio o mũndũ aneo ciake. Kenya yendio. Tugayane o mũndũ. Tugayane o mũndũ aneo ciake. Ai, gwakwa na gũikara atĩa. Ugo kwenda atia baba itu, renda atia baba itu. Niĩ tamaka ndĩ mũhinyĩrĩku ta thata ici. Niĩ no ngĩndora thũng'wa. Itirĩ na mwĩrĩ mwega. Ate thũng'wa itirĩ na mwĩrĩ mwega. Rĩu thĩna. Mwĩrĩ mwega. Rĩu thũng'wa ciokanĩra na Kenya. Baigana nĩguo ihinyĩrĩrĩkire. Oh. Na wĩna family. Ta imagine. Ciana cigana. Ona ngama kana ngakĩũria atĩrĩrĩ. Ciana ndaoria atĩrĩrĩ cia twana tũigana. Twana tũigana. Niĩ ndĩna ciana 4. 4. Na mũtumia na niĩ. Aya. Ũguo mwĩ aigana. Ũguo nĩ andũ 6. Yes. Haya, andũ 6 rĩ fundi rĩ. Nĩ mamu ngĩgwa mũndũ make aria rĩ. Haya. Haya, rĩu andũ 6 tuge ta rĩu gwaku rĩ. Hwainĩ ũmwe kũrĩagwo mĩtu igana. Tondũ ndathiĩ thaa ici ngũthiĩ gũkũmwo. Ati gũtheka. Ngai nĩkĩ? Itanage thũkũma ũmũthĩ. Ngai. Na ndinahota nginya gwĩkĩra nginya kobo nĩ ũndũ wa magũrũ ũrĩa mahana. Ndũna thũkũma ona kĩnduma wĩra. Na thũkũmire iyo na mũthenya ũcio ũngĩ. Ngĩinũka. Na kĩrĩa kĩoneka nĩkĩo kĩrĩagwo hwainĩ. Ta imagine Ngai. Rĩu kwenda baba ngũbange atĩa? Ũrĩa ũkũnyendera na kwenda gwaku. Na kwenda gwakwa ũrĩa ũkũnyendera. Ũrĩa ũkũnyendera we. Ũrĩa ngũkwendera. Ngaima. Na ngaia matu-inĩ. Aya, eko Hiram. Hiram. Ũrĩa nĩ ngũkwendera. Ũrĩa ũkũnyendera ma. Na nĩ ngũkena. Ona ngũbia tino ingĩenda gũikara nayo ĩhunyũku ũũ. Kana njae gũikara na njuĩrĩte ĩno ĩikarĩte ũũ. Niĩ ngeragia kagũra o kĩrĩa ndagũra. Ngĩkinya mũthenya ũyũ ũngĩ. Ngacoka ngakora gũtirĩ. Warugai. Ona ngima mutire mwaruga. We mwanake tiga kwari. Uyo enda kuga na ona kiraiko mutire mwathogota we. Ona gabagara mutire mwaruga. Aya tutire twaruga cabaci. Hau. No muthi.
umothe tuma tukinye tene ithe mutionie Facebook rori to yakatha yacererwo itigwa na ha gacarage itigwa mukambirira goko niguo murige mukambirira riu niwe witagwo atia gitagwo Recho wa muthuri ugwitwo muthuri ndire ni urenda ndirenda no tare bize andu angai he muthuri wa guoko ni ukwenda thana magego amuoe ora na kumukisi nta ukiso ni gacau asa kaje karara mwathani ni akuhe aya rura gwika ri gukuhe waku wa ngano ukaruge gwaku umuthi hau ne biyo bisofu hau ne biyo kabisa kwa ngima kira ate hau ne biyo bisofu haya ru ni kwenda muthuri wina irio kanyambe hoye ngai ni akuhe ti ngai uhoyaga ni wohe kana tunyane aya he mwivoko to heka iretu gaka nigetha na kembo top o kana he botop gaha na he botop urore maitho maigano na haha mai na nduri rahe muku die ndio no hete mukuri no no mwekindu na niguo twina ingi guku taine akuri no oka ke ini aya ginya twana hana niguo twina twana tuingi na niguo twina iheo nyingi cia twana aya riu reke heana makofi ya juu wale wanapenda Raha Premium piga makofi vizuri makinya mako ine marumanagiriro namo karemo negutwika ni aingara twenja wajirire athikatina urumena ihenya ngai marugamie gariurana naria maragariurana na ni ngai arahukaoe kona itimo riaku ruena arahukaoe kona itimo riaku asante Naweka tumagwa muro ndagike mwe tuanze na kijana kutoka pale Katuri anaitwa Tony Dimash. Twende kazi DJ. Twende kazi. Na kinaga tunaombwa na visi mheshimiwa, wale wageni wako ambao wameweka magari hapa ndani wakubali tu, wataonyeshwa parking mahali pale. Tunaombwa tu wale magari zao zimeingia hapa wakubali tu wapeleke kwa parking, the parking zones zenye ziko designated kule nje. Twende kazi DJ. Niko na dad beauty pop shinda zangu nazipiga one touch nemutaka baba nemutaka baba ninawoka nemutaka baba nemutaka baba nemutaka baba eboruri okane nemutaka baba nemwega mavinda monde goria teoria goria ngai nemwega mavinda monde goria teoria goria ngai nĩ mwega mavinda mothe gũkũ na gũkũ mwathani ekaga wega kũgũkĩra mũndũ reke tũgoce baba ndianona toĩ na ndavana mũndũ ekaga maũndũ makũmakia mũndũ rĩrĩa wĩ thĩ ũtarĩ kĩndũ agakam through ngai agagũtua mũndũ tũmuinĩre ui tũmuinĩre tũtikende maviga mamuinĩre tũmuinĩre ui tũmuinĩre tũtikende maviga mamuinĩre nĩguo mbũria kĩũria Jesũ arĩ muoyo ngũrie kĩũria ngũria ngai nĩ mwega mavinda mothe ngũrie kĩũria ngũria ngai nĩ mwega mavinda mothe
You is all I need. Mutoigwe ritha, mututeteri, muturangeri, kioti wa mothe, wena niende makinyo mbere igare kororemu. We murethi wakwa, ndire kendo ingi akathondekera metha mbere ya thu ciakwa, njiterire maguta gikombe kiuririre, guoko gwaku kuria gwikite manene, nindekira kirore, Jesu niwe ngwenda. Jesu niwe ngwenda. Ngoria kiuria. Ngoria. Ngai ni mwega. Mavinda mothe. Ngoria kiuria. Ngoria. Ngai ni mwega. Mavinda mothe. Wasi, asante. Wapi makofi yao? Kwani wavyoka kukira mponji wewe? Tuiso ya ise kuina ngoweka nateguo. Si wako sawa? Sasa tuende the girl child Karisa kwa wapi? Yusuf ndio ni alianyina misi ateke ngombo marigererio make wa mutira munene irere kinyira kowo kemuwe wetekereka kirani mudama na mutumia wake lekanda kwa Netandowe munene umona bashinesha haye Mesiria makungai na mamondo vino Kyuralia kukyuralia ni maraya neri ene warire musa retaria kuni tetana weta koi ni mondorena Eneta doe mun gumo washinde Anare Asante atakuwa Krista. Moyo wingi mainake. Na mheshimiwa Mukunji this traveled all the way from Nairobi ya perform kiadhiri gyaku na tu nevete gugukira. Wende kazi DJ. wale wako mwadhani ni yoke kaga
Twende mwesh. Asante, wapi makofi hawa warembo? Na gitumikia ni mere moke mheshimiwa Mukunji ni ate mae na nyimbo cie na theme ya maundu maria okoretwo kigerera for the last 2 months. Ne twizora andu wate kaine. Na tondu ane mutumaga tuke tukone kundu gwita gwa kahawa. Uyu no atwe gika maundu mothe. Atwiraga tutigakue irio turirikane mavo. Ni mwamuvoyagira wanake ni wekaga atia. Amanyara yate kaine aireta kwa between a rock and a hard place. Nenga yora mwegwirere ndoi. Nondo watungata ule atungataga ndoi. Mukunji ya. Tunamalizia huyu kijana wa kutoka nani Ice Miguel alaka ganja ijipange haraka.